Ugima wa mwiri. Ndukigeithike muthikiriria wakwa, we nyendete muno tumaga hungure mathibitari guothe bururi-ini wa Kenya, na ningenagira Ngai tondu gutire thibitari nyingiraga ngahingiririo, na maya mothe ningigwethera kirira kiegemaine na uhoro wigie ugima mwega waku wa mwiri uria ngwiraga ni kirathimo. Umuthi tukwenda kurora uhoro wigie oesophageal kana esophageal candidiasis. Ukanjuria kae mumero gikinya handu gia candidiasis, tureke Dr. Karano atutaririe. Iwe mwega Wambui, umuthi nyambĩnjĩre andũ njĩtagwo ndagĩtarĩ Karano, ngoragwo harĩa 40 suits hakuhĩ na Kenyatta, na umuthi ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ twĩtaga esophageal candidiasis kana candida ya mũmero. Candida ni muthemba wa fungus, ni kanyamu konekanaga kaingĩ na durumeni, ati ni hinya gukona no nginya karore wega na microscope nĩgetha wone ni fungus ni muthemba ũũ. Na fungus ĩyo ni kuraga area nyingĩ cia mĩĩrĩ. Atumia kaingĩ ni manyitaga njĩra ya ũciari makanyita candida, na andũ no manyite candida njĩra yake eno tureta mũmero. Candida ĩyo ni ukaga na itũmi nyingĩ. Wa mbere no yuke na mũndũ kinga yake ya mwĩrĩ ikurukite, na he itũmi nyingĩ ingĩtũma kinga ikuruke. Ni kũrĩa ũtararĩa wega, ni ma stress wĩnamo, hena mũrimũ ũngĩ ũrakũgia nginya mũrimũ wa cukari, koguo kinga ya mwĩrĩ ĩgaikuruka. Na rĩmwe nĩ tuonaga atĩ andũ aingĩ makoragwo na acid irabata ati iracina mũmero, ni makoragwo no hoti makiria ya andũ angĩ kũgĩa candida eno ya mũmero. Mũndũ ũcio wĩna candida esophageal candidiasis egũkorwo na dalili irĩkũ? One, ni mũndũ ũraira ngoro, ni egũkorwo na discomfort, rĩmwe na rĩmwe ahotaga gweka na gũtahĩka, ni kũigua rĩmwe kanua ũrĩa karanunga nĩ tofauti, na ahota gukorwo ati ndarĩ na dalili unerĩkũ. Now mũndũ ũcio ni agiuka, kaingĩ ndũgũkorwo ukimenya ati ni esophageal candidiasis, ni dalili cio gũkwĩra ni ndiraigua wega, ndĩrekona, ndĩreka ati ni ndĩraira ngoro, ndirahota kũrĩa ndarĩaga. Rĩu ũcio ni mũkwenda mũthuthurie, na ũrĩa yonekanaga wega ni kũhũra mbica ĩno twĩtaga endoscopy. Kamũbira gakoragwo na kamera kana durumeni, gakaingĩrio kanua, gagaikũrũka mũmero, gathiĩ karore harĩa thĩna ũrĩ. Kaingĩra hau mũmero candida ĩyo nĩ mũkũmĩona wega, tondũ mũmero ũcio ũkoragwo na tũnyamũ tũnini twa white twerũ. Tũnyamũ tũu tũnini mũngĩoya ka biopsy ga gũthima, laboratory nĩ gũconfirm atĩ nĩkĩ nĩ mũrimũ ũcio wa candida. Now tiga kumenya ati ena mũrimũ ũcio wa esophageal candidiasis, ni harĩ bata kumenya niki kiratuma anyite mũrimũ ũyũ wa esophageal candidiasis. Ko ni mũkwenda mũmenye kana ni kũrũngũrĩrwo ararũngũrĩrwo, kana ena mũrimũ wa cukari, kana ena mũrimũ ũngĩ ũnyihĩtie kinga nginya mũkingo, tondũ mũkingo nĩ ũnyihagia kinga ya mwĩrĩ. Mwamenya gĩtũmi kĩu, hĩndĩ ĩyo mũrarigita mũrimũ ũcio wa esophageal candidiasis, tondũ nĩ wendaga kũheo ndawa. Also ni mũkũrigita gĩtũmi kĩa gũtũma anyite candida ĩyo. Athuthuria amenyekane kana ni candida, na athuthurio gĩtũmi gĩa kũrehe candida, na indo icio irigito hamwe. Asante. Haya, uhoro ni wa wigua. Riu koguo uhoro ukoragwo na marigitari aya. Ni na niĩ wĩra wakwa githeti guthie hungurĩte ũguo nĩgetha ngwethere kĩrĩra makĩria. Ugima mwega wa mwĩrĩ ni kĩrathimo, njĩtagwo Wambui wa Muturi. Twĩrĩgane ngĩhungura mathibitari-inĩ ngwethere kĩrĩra makĩria. Bye bye. Ugima wa mwĩrĩ.